muthuri wakwa agikua ri ni turi ciana twathomithagia ni turi atumia a ndigwa twateithagia kundu ucio ri kioneki giki gitiumite haha ndiratwikiri mutumia wa ndigwa ni kindu Ngai ahaririirie kuma miaka mingi ngiuka nakio nginya hindire agikuire ri riu ni undu oma ukitherera ati maundu maria ndaiguaga na atumia aria ri mangingarigwo ai ni mahanaga ito ni maundu rona no morage mundu ngimona ni na maitho makwa no turariunga matura-ini tugikuranaga njamba umuthi tugukorwo tugikurana mutumia umwe uri ukoretwo muharini wa mbere kuhimbiria atumia a ndigwa na kumonia uria mangenyitanira na guteithika muturire-ini. Ni njitagwo Batha wa Mwangi wa Gaitho na ningenagio ni ndeto cia Ngai ni nyendaga kumbura uhoro wa kwenda Ngai na njira nene na ni ndutaga wira na atumia a ndigwa. Gikundi giakwa ri gitagwo muungano wa wajane na muungano wa wajane ni kuga ngwataniro ya atumia a ndigwa na githini wa Kenya yothe na twakiambiririe 2014 no tukiregister 2016 nginyagia riu mwina ikundi cigana na muhotete gukinyiria andu aigana uteithio. Atumia aya tutimataraga na mundu umwe tumataraga na grupu tondu rira twamenyire atiriri ni hinya muno kuhota kudili na mundu umwe o ihinda rimwe no uture muno tari weka undu twamanyitire tukimacokaniriria thiini wa grupu cia andu 20 nginya 30 na grupu icio riu nicio turutaga wira nacio. Nginyagia riu ri hihi ni maundu mariku muhotete gukinyaniria thiini wa gikundi giki? Na maundu maria tuhotete gwika so far one ni guthondeka mugambo atiriri no andu ihinda rirari ho gutire mundu raragia horo wa mutumia wa ndigwa no riu kuma twanjiriria kwaria na kwaraniria na kwaria na inyuguo turaria ri andu makimenya ni mani kuri na atumia ndigwa na tia nini ni aingi. Undu uri ungi tuhotete gwika ri ni gugicokaniria atumia acio makahota gucokania thayo thiini wao tondu rira macemania o mundu aheana mathina make kwi mwenzake ri makoraga mutumia urari thi muno ageciragia niwe wonire thina uria munene muno ri akoraga ngimonire mathina manene kumukira akoiga hey ona tini makahota guthie tugacoka tukakigiana a common theme kana kaundu twiranaga ithuothe twirane ati ni tukuma kaburi-ini tutigucoka kurira ringi kaburi-ini ni kuga atia ni thaa ciothe o mwana aingatwo cukuru ukaiga tiga ithe akuire wona wetwo gacai handu kohiki tiga ithe akuire kana tiga muthuri wakwa akuire ni ingehota guthii cai uyu ohiki. Hihi ni miambato iriku mucemanitie nayo riu naguo uhoro ucio wa kwirwo ati kwina kiama gia atumia ndigwa gukiumira ciama ingi nyingi ugakora mundu wi gicagi kiria kingi arige gutumitwo ni Mrs. Gaitho no ugakora ni kuri andu marathi makiunganagia mbeca gatagati-ini ga atumia acio no uhoro ucio ni turawaria na ni kuri andu tuhotete kunyitithia magikonia atumia uri ungiri ni uhoro ucio wa andu kumuroroguo makona gutire kundu mungithie tondu tariu ri andu mamenyagwo ni mareka maundu hindi akoiguika kwi project nene muno ya andu na tondu na ithu tutire turahota kugia na breakthrough ya kugia na uhoro wa ati kwina donors maratuhe mbeca kuri na macira ma atumia ndigwa makwa mete igoti-ini ugakora mutumia wa ndigwa ni mutongu no ni muthini hihi wewe ta mutongoria wa gikundi giki woni waku ni uriku? More than 75% ya atumia aria me Kenya ona ria wonaga mena indo nene muno nyingi muno na angi maratwarithia ngari nene muno andu acio indo cikoragwo ci magoti-ini igicirirwo tondu ni kuri mundu wandikire will no bari yao ni areganire na will iyo ni kuri muthuri wakuire atari na will na bari ni oigire mutumia ucio ndagire kugaya indo icio tondu ona angacerete kuo muthenya ucio muthuri ni getha akue na ni mundu wina ndogi mahindi iyo kundu ucio ri turera ruhonge rwa thirikari rugwitwo judiciary atiriri macira maya ni matengatengerio tondu angikorwo muthuri akuire miaka 10 na mutumia umuthi ndari ona indo cia muthuri wake ri mutumia ucio taikorwo ateithitio ni Ngai muno gutura ri kana hihi Ngai amuhingurire tondu Ngai nake ni aturanagia na atumia ndigwa na njira nene muno amuhingurire njira ri mutumia ucio no athirire hau na ciana ciake ithirire hau mundu wari na indo nyingi ugakora mutumia wake ni kurimia ningi ararimia riu ri wita mutongoria wa gikundi giki kana kiama giki gia atumia ndigwa ri hihi ni undu uriku ucio ugutindikaga muthenya ukona reke thie na mbere na gikundi giki ni riri
ringi ugathi ugakora mutumia urari thi muno mutumia turaria nake ta ndagika 8 ni kurira ararira tu no twaria ndamonia uria muturire wi mwega oro na riu muthuri wake atari hori agacokwo ni thayu tukanjiriria riu kwaria uhoro wa gwikuria hindire tweka kaundu nake oro na kanini atia mutumia ucio twacemania nake ndangirathekire na riu ni asmaile itumaga ngie no rume muno wa kuruta wira uyu muungano wa wajane ri ni uri na kioneki Pondu cio nakio kioneki kia muungano wa wajane ni atiriri hinya witu cio ndirakura hinya witu wa gwika tu project tunini ri ugatumiriria tuthondekete vergi ya atumia adigwa kuria mutumia aratonya uguo ndari na taito ndari na kindu kingi murugamirira no mbeca iria ahonoketie na goodwill iria enayo na group yake na organization itu ni kumuteithia kuma na mbeca angigura ng'ombe iroima lita 50 cia iria akendia lita ta 3/4 yacio akanyua riri ringi na mbari yake na mwisho wa mweri agakorwo ena mbeca ta atumia ringi wirutiri wa Batha Mwangi Gaitho wa guteithiriria atumia a ndigwa niguo ciongereirie umuthi tumukurane ta njamba Nungari wa Mbui, Njata TV.